Nĩ gĩkeno kũrĩa aikari a Kĩrwara Mũtithi thutha wa tabarĩra ya maĩ matheru gũkinya itũũra-inĩ rĩrĩ, na rĩrĩa makoretwo manyoteire kwa ihinda iraya. Na kũringana na Anthony Gĩkũnjũ, ũmwe wa atongoria tabarĩra-inĩ ĩno, mĩciĩ makĩria ma 37 nĩyo matambĩirio maĩ gũkinyeria rĩu, na ĩrĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩtwarithia matũũra-inĩ ngũrani. Family ici tondũ nĩ makĩria family makĩria 500 tura expect gũthiĩ na mbere na gwĩkĩra maĩ macio kuma thaa ici nĩ andũ 30 tukinye 200 ona ũguo tũratargetia andũ makĩria 500. So twarora maũndũ marĩa makoretwo makimathĩnia mũno nĩ maũndũ macio ma mĩrimũ, na mũndũ atena mbeca mwana ũcio arakorwo akĩhinyĩrĩrĩka kana mũciari ũcio akĩhinyĩrĩrĩka. Augĩte atĩ aikari makoretwo na moritũ ma gwetha maĩ ma kũnyua, kuona atĩ mehokaga rũĩ rwa Mũrango na rũrĩa rũkoretwo rũgĩthũkangio na kũgwa hĩndĩ ya riũa. Tondũ andũ aya nĩ ũhoro wa manyuaga maĩ marĩa makoretwo makiuma kũrĩa ũrĩmi-inĩ wa mũcere. Maĩ macio nĩmo marahũrwo ndawa iria mũrĩigua ikananĩtio nĩ ũndũ wa kũnina irumbo iria irarĩa mĩcere. Andũ acio nomo maroka maĩ macio nomo maroka gũkũ, nomo ciana ciranyua, nomo marahũra nguo, nomo mareka atĩa. So nĩ tũrenda andũ manyitane othe, na gĩkĩ no kĩambĩrĩria. Ndĩra promise andũ ma mwena ũyũ atĩ maĩ tũgwĩkĩra tũnyitanĩte na andũ arĩa mena wendi mwega na thirikari ĩrĩa ĩkuona ndeto ĩno. Nao aikari amwe arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ĩno makĩraha umithio wayo. Tũtũrĩte tũnyuĩte maĩ ma cumbĩ kahinda kau gothe, ona korwo andũ no mahingũre magego gũkũ nĩ agacu magego, na arĩa angĩ make mao makauma ta makwa. Rĩu tũtũrĩte o tũthĩnĩkĩte tũkĩethaga maĩ, twarahirwo maĩ ma kiriwa mũno tondũ tũratũnyua maĩ ma mũcere-inĩ na maĩ ma kũgũra, tũranyua maĩ ma Kanaro, ma drainage ya Kanaro. Maugĩte atĩ thĩna wa maĩ ũkoretwo ũkĩmagia kwa ihinda, no hĩndĩ rĩu kĩhonia nĩ kĩrĩkĩtie kuoneka. Tũtũrĩte na maĩ ma drains cia maĩ ma mũcere, na mwena-inĩ wa kũnyua maĩ especially family cina andũ akũrũ matangĩhota manyuaga maĩ macio, na mĩciĩ yao ciana ciathiĩ thibitarĩ bilharzia typhoid ĩthiraga mĩciĩ tondũ maĩ macio nĩ maĩ maumĩte gĩko-inĩ kĩa ũrĩmi wa mĩcere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtithi, Mwea, kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.